Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mugikuyu augaga ndugu nĩ makinya maria turenda mambiririe o wega guku kwa Murata wa Ngai TV woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tuli maigagirira ratirini tukahinya maria marahanika hatari kuogora ona kururia cumbi. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wamevu. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uwoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Uthi na utongoria wa bururi. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Tuli makiragira oha thiini wa metha-ini itu ya mohoro thiini wa mutambo waku wendete wa Murata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo haria ruthiomi ruru rwahuja. Ona korwo ngia ndinyakagwo na utari ni muigireri wendo wa mutheni na mwari wa gitonga neta kwihumba kiratu kinene gugukira none ndemukia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo na nikio riu turakurehera matiroka tikaire tukau kanyu niki mukoragwo mwi tofauti ugu ni gukinyaga gaku nikieka dukaranegeneria andu araku maundu maingi ati ndarehe tari yakwa gwetha wira ni ukuhota wira Pio. turari na mwanake ungi guku na ni araturakaririe muno nikio turamubitanirie koguo unjirio wega Ndakwirira ni ukuhota wira Undu wa mwisho. Muci uyu wakwa wina iritu. Na ni iritu amuruthi. Ndikwenda kuigua. Mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. ni oa mwambiririo wana cihanda thaa igiri cia hwaini o guku mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV ni kuga na gwika. Wĩ mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa nditagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanika tariki 5 mweri wa kenda mwaka-ini uyu maria magakorwo kuria Theophilus Church Njatha-ini na magatongorio ni our Bishop John Githiri. Ungienda guka Theophilus Church Njatha-ini, Theophilus itura-ini ria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Murianyite ogeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuria thafuri. Muraika wa Ngai ari hamwe na ithuĩ. Hinya wa Ngai uri hamwe na ithuĩ. Wihokeku wa Ngai uri hamwe na ithuĩ. Thayu na gĩkeno ire hamwe na ithuĩ.
utorania wa Ngai witu uri hamwe na ithuĩ. Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku aya ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama. Tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru. Na tugaga ũũ nĩkĩ? Tondũ nĩtwĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ndagũthaitha mũrĩithi ũrĩ tha ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Ũkĩgĩra kanitha waku Ngai nĩ ũkahe tu muoyo wa tene na tene. Nĩ ũkahe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene. Twĩriragĩria muoyo ti maũndũ ma gũthira. Twĩriragĩria muoyo ti maũndũ ma mũhuro wa riũa. Nĩkĩo tũthingatanaga naguo ũguo. Naguo nĩgetha tuone muoyo ũyũ wa tene na tene, nĩ nginya tũhihinywo nĩ thĩ, nĩ nginya tũgaragario nĩ thĩ, nĩ nginya tũnyararwo nĩ thĩ. No rĩrĩ Ngai wa igũrũ, nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori, nĩ nginya rĩ tũgũtũra na kĩeha, nĩ nginya rĩ tũgũtũra na ruo. Githĩ tũtiĩrĩgĩrĩire ũtũhumbe nguo njerũ ya ũtorania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũhumbanaga nguo njerũ, we ũcenjagia mũtũrĩre, we wĩkĩranaga hinya. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũyũ wĩra wanetĩĩo naguo no ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo. Ũyũ wĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ maneyambararia nĩ tondũ waguo, no ti wĩra wa kwĩyambararia nĩ tondũ waguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtambo ĩno andũ manetĩĩa nĩ tondũ wayo, no ti mĩtambo ya gwĩtĩĩa nĩ tondũ wayo. Nĩ ya gũkwĩnyihĩria we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Nĩ njũĩ ruo rwitũ no rũrĩkinya mũthia, maithori maitũ no marĩkinya mũthia. Nguo njerũ no nginya tũng'eng'ane tũmĩone, ndĩonekaga ũguo. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Mwathani witũ, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Mwathi witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ na ndungata ici ciaku, aya ũtuĩte itugĩ cia kĩgongona gĩkĩ, itugĩ itimakagio nĩ huho, itugĩ itimakagio nĩ mũthũa, itugĩ itimakagio nĩ riũa, ona itimakagio nĩ ũrĩa gũtariĩ rĩera. Ona rĩrĩa gwĩcinwo gĩtugĩ gĩtinainaga. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Mwathi wakwa, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, na wĩ Ngai thayũ witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, ndakwĩnyihĩria mũno, ngĩkwĩra ũtũririkane. Tũiguĩrĩre tha tu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai tũiguĩrĩre tha tu. Na watũiguĩrĩra tha, rwa mbara citũ ũrĩa ũkuona nĩ ciagĩrĩire kũrũo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gatano. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ, mwaiga karamu gakwa kũ andũ a Mwathani? Gĩgaka haha. Bwana asifiwe sana. Mwatinda atĩa? Nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai. Andũ arĩa matinda na thayũ wa Mwathani moige ameni. Andũ arĩa matinda mamenyereirwo nĩ Ngai moige ameni.
na ndore matinda marĩithĩtio wega nĩ Ngai moige ameni nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moiga ameni, muge ameni nene nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ. Na mũndũ ũrĩa wĩna ũira oige haleluya. Mũndũ ũrĩa wĩna ũira wa atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai oige haleluya na oige amen. Mũndũ ũcio wĩna ũira oige amen, oige haleluya. Ciothe tukaniai haleluya, amen. Ngwĩraga haleluya nĩ rũthiomi rwa matu-inĩ. Nĩndona twĩ hamwe. Haleluya, amen. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mendete Mwathani nĩ wega kuga tũrĩ akenie nĩ Jesu witũ, ti nĩ mũndũ, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ amu yakĩra hau njĩra nĩ kwemba. Bwana asifiwe sana. Nĩtũreganĩte na ũhoro wa ũiti wa thakame thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na ndiratigithĩria. Rore tũkũnyitanĩra mũtikiuge amen. Ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ mwena wa ũregani, na kanitha gwitũ gũtigĩcerwo nĩ moko maiti thakame. Gwagĩthire, kũu gwĩtagwo gwagĩthire, na ti gwagĩthire nĩ kwa Jesu witũ. Njĩragwo nĩ mũthuri ũmwe wa kanitha wĩtagwo Kahũra, gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega, gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Amen. Nĩtũratwarana. Nĩtũreganĩte na moko maiti thakame, na tũkaregana na ahunjia arĩa mendetie bũrũri. Nĩtũreganĩte na arĩa mamũkagĩra mahaki na mbeca cia moko ma andũ maitĩtwo thakame. Nĩo maranyua thakame ya anake aitũ na airĩtu aitũ na athuri aitũ na atumia aitũ. Nĩtũregete. Kwĩ hĩndĩ nderirwo nĩ mũtongoria ũmwe, kuna bishop mmoja hana mbere wala nyuma. Mũndũ mũnene mũno nĩwe mũico. Ngĩmwĩra niko na mbere na niko na nyuma. Na harĩ ũndũ ũmwe ndamwĩrire, mũndũrũme ũrĩa ingĩtigĩra no ũrĩa wĩkagĩra mũbuto kuma na mũtwe. Ũcio nowe mũndũrũme ũrĩa ingĩtigĩra. Ciangĩ nĩ bure kabisa. Haleluya. Ndikũnyitanĩra na moko maiti thakame, kengorwo ndĩ nyiki kĩharo. Ona hĩndĩ ĩngĩ nderirwo anga wĩ mũgũu, wĩaka nowe ũkoragwo ũgwĩte. Were anga nĩ ũkoragwo ũcereirwo. Ti kaba Barnaba gũkĩra mũrĩu. Ngĩmwĩra mũrĩu ti mũragani. Amen. Haya, kanitha Mwathani arogocwo. Ndakiona na inyuĩ twĩ hamwe. Inyuĩ na mũkĩrĩ na Ngai, inyuĩ mwĩna Ngai, inyuĩ mwĩna revelation ona ya igũrũ kũngĩra. Tondũ rĩrĩ ndona mũigũrũ, tondũ rĩrĩ andũ a Ngai ona itegũgĩcirĩtio
na tukaregana na roho wa Nahasu tutigũtũrwo maitho morio. Ũcio nĩ Waithĩra nĩ arega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio nĩ Mary Njoroge. Bwana asifiwe sana. Sara nake nĩ oiga biũ mũno mũno, tũreganĩte nao makĩria ma mũno. Nĩguo Rachel wa nĩ twoiga yes in Jesus name. Wanjiru wa Njahiũiga atĩ na tũkaregana na Amazia gũkiria Amosi. We tuthiĩte gũkũ kwa Jesũ witũ niĩ ndikoima. Atungatĩri nyitanai piũ na mbeca ikwĩrĩirwo nĩ anake, mũgathahia mahu ma atumia. Naguo ndathomire, nĩ mũkũndirikania ndathomire ũhoro ũcio kũ, tondũ nĩ njũĩ tũgĩkoragwo tũrĩ o hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũreganĩte na ũita, na niĩ ndirĩ ho Ngai wa igũrũ. Andũ magĩcirithio nĩ ũndũ wa ũiti wa thakame na kuoya makanitha-inĩ mbeca cia thakame ĩitĩtwo, ndirĩ ho na ndirĩ ngwatanĩro na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwanyitanĩra, nĩ tũreganĩte. Ndĩmwĩraga nama inyuĩ tondũ mũrĩ arata akwa. Ndikano nĩ thoma maandĩko kaigua hĩndĩ Jesũ Kristo agereire maaĩ-inĩ igũrũ, arutwo matekũmũtaũkwo makiuga nĩ ghost. Watai ndai onake arĩ mũhũtu, ndarĩte kĩndũ tondũ rũgara rwa ndigi rwaikio iria-inĩ, makiumĩra makorire thamaki ingĩ ihĩhĩtio igathakara mũno na ikagema, akĩrĩa hamwe na arutwo. Kaba kũrĩ irio cia kĩama kĩa Ngai gũkĩra kũrĩ irio cia thakame. Kaba kwĩhumba sati ya 50 gũkĩra ngĩe ngumo na nguo cia goro na ngari cia hinya. No kĩraci na sterling nĩ mũtwe wa mwana wa mũndũ ndiratwarithia. Kaba njikare kanyũmba kanini, no ndigaikare rooftop gĩthũri-inĩ kĩa mwana wa mũndũ kĩhũrĩtwo rithathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ona rĩu no gũthiĩ na mbere na kugĩrĩria ũitangĩki wa thakame bũrũri-inĩ wakwa. I have a right like a senior citizen. Hallelujah. No hau ha senior nĩ kwĩĩkĩrĩra andũ a Ngai. Nĩ mwakĩmenya tũrĩ o kĩrĩa harĩ ũguo. Ithuĩ tũtirĩ tũrakinyanĩra ithimi cia gwĩtwo senior citizen. No matu-inĩ we are more than a senior. Matu-inĩ twĩ makĩria ma seniors. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 2. Na mũririkane ndĩmũrie kĩũria, nĩ tũthomete Sefania kana tũtithomete? Nĩ tũthomete? Tareke ngũririkanie Sefania 2. Na tũtanaingĩra Sefania 2 rĩ, tareke tũingĩre thĩinĩ wa Sefania 1 namba 1082 na 1083 harĩa raini ya 11 nĩ reference ya twĩ ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Nĩ mũratwarana nani? Twĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 7. Na rĩu nĩ ngũkorwo na reference 2 cia mabuku mabanaine. Rĩa mbere nĩ Sefania 2, no nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini. Tuingĩre thĩinĩ wa Sefania 1
laini ya 11 na laini ya 12 na laini ya 13 nigetha tuhote kuruga hau tuke Sefania 2. Bwana asifiwe sana. Na mwicirie ati ndigũikĩrio mahiga alafu matirahutia abu ndona kĩndũ kĩruta ũkĩgũtha mũndũ arũgamĩte ũguo ndũkwaria ũgetua gege. Jesu rĩa twĩtĩkĩtio ihinda wa gũtũũrwo thĩ ya rũrũ kaneana rũrũ rũngĩ warumwo ndũkerumĩre. Aria mũgambo wa Ngai wĩ ũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete Sefania. Ndamwĩra nĩtũgũthiĩ tũkĩhighlightaga maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete na marĩa ndĩmũthomithĩtie, na kanitha wa Ngai ndirĩ ũndũ ndĩũhithĩte ndundu. Ona maũndũ maya marĩ kuo nginya thaa ici. Niĩ ndingĩũrio kũhitha kanitha wa Ngai ndundu. Na maũndũ maya mothe nĩ njarĩtie na nganĩrĩra. Na ngoiga nĩ mwagĩa na ũthamaki wa kwĩrĩhĩria. Na ngiuga nĩ mũkarĩra mũthenya barigici. Gũgĩtuĩka ũyũ mũhunjia akoragwo thĩ yake wiki. Haya. Nĩtwaingĩra Sefania 1:11 na tondũ nĩtũgĩthomete githĩ to gũgĩkũririkania. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. Tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Makitesi. Nĩgũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu. Nao arĩa mehayagĩra fedha nĩ aninũkie. Nao arĩa mehayagĩra fedha nĩ aninũkie. Nao arĩa mehayagĩra fedha nĩ aninũkie. Ona arĩithi arĩa mehayagĩra fedha ya thakame nĩ mekũninũkio. Na Ngai nĩ egũconfirm kiugo gĩkĩ. Na ũhoro ũngĩ waria na ũrikĩru mũno. No gũkũririkania. Nĩngũmũririkania korwo nĩ kũrigwo mũrigĩtwo. Haya. Tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Makitesi. Nĩgũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu. Nao arĩa mehayagĩra fedha nĩ aninũkie. Arĩithi nĩ kũrĩ mehayagĩra fedha. Na njĩra ya kuga nĩtũgũtherithia mbeca ici. Nĩtũgũciamũra kĩndũ kĩamũrĩtwo nĩ kĩndũ nĩtũhetwo hinya na wathani wa kwamũra na gũtheria. Ikaheanwo fedha nyingĩ. Ikainainia thĩ. Mehayagĩra fedha ciao na kũrĩa cia thakame. Magoka tarĩ gũthambia mbeca kanitha. Ndĩnyitanĩra. Ndakwĩra Jesu Kristo nĩ arugĩirie arutwo ake thamaki. Niĩ na gata gakwa ti kanene na ndĩkĩrĩ o nyiki-rĩ. Ũyũ mwathani ingĩmwĩtĩkia anjagĩra kamũgate ka mũthenya ũmwe. No anjagĩre. Ona itegũgĩkinya ha gũkũhũrĩra thimũ gũkwĩra atĩrĩrĩ we njikĩria 10 rĩa gũtheithia mbembe. Ngai ndangĩtĩkĩra. Gũkĩra gũtwarana na gĩkundi kĩa andũ arĩa mehayagĩra indo ciao na njĩra ya waganu. Nĩ mũkuga ameni kana mũtikuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩtigithĩria ha ũhoro wa kwanĩrĩra na ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ndigũtumia kanua gaka ũhoro wa Ngai
gaka ona ndakunywa mato na fura hivi nikaruka ikuruka ya Jesu ni mwathani we. And I'm ready. For your information, I'm very much ready, more than you think. Can I speak some little England? Oh, can I English? Oh, sawa. Haya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra raini ya 13 na 2 ngũririkanie. Sefania. Na nĩgũgakinya atĩrĩ ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalemu ngasarĩrĩria andũ na matawa, ngaherithie andũ arĩa meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩkerete gĩkarika. Nĩgũkũririkania o gĩtina-inĩ kĩa ndibei, o acio moigaga na ngoro ciao atĩrĩ Jehova ndarĩ ũndũ mwega ona kana mũũru ageka. Ona ndĩrenda rĩrĩ andũ a Ngai ũnyite haha, na nĩgũgakinya atĩrĩ ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalemu ngasarĩrĩria andũ na matawa, ngaherithie andũ nginya arĩa meriganĩirie kuo. Meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩkeraga gĩkarika. Ndamũheire ũhoro ũyũ ngĩmũringithanĩria na ũhoro wa ũcũrũ wa mũkio, na ndaringithanĩrie na ũhoro wa ũcũrũ wa maĩ mathainĩro, ngĩkwĩra nĩ arehaga ũcũrũ na nĩ kũrĩ na kĩnyita gĩkeraga. Ĩyo nĩ example ĩrĩa ndamũheire, na kĩnyita kĩu nĩ kĩo ũcũrũ. Nĩ kũrĩ na kĩnyita gĩkeraga gĩa ũcũrũ gĩkeriganĩria, ngĩmwĩra kĩriganagĩria ta gĩtakarugwo rũciũ. Niĩ njokagĩra to statement ciakwa ikoragwo ci cia Roho Mũtheru, ndiriganagĩrwo na njokagĩra o ũrĩa yarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ inyita ciũraganĩte ikwĩriganĩria, ona maikara nyũmba ciĩ nduma Ngai ekũmetha kuo na matawa. Ngai witũ ekũmetha kuo na matawa. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩwe Ngai, na ndĩroiga arĩa angĩ matiaragia ũhoro wa Ngai, nĩ maragia. No niĩ ndĩna ũingĩ wa wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, atĩ ona mweriganĩria ta kĩnyita gĩkerete kĩa ndibei, ũyũ Ngai atua kũrĩhĩria thakame ĩno ĩrarĩra, ekũmũgĩra kũu nduma-inĩ ĩyo na matawa, tondũ nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na maitho ma kuona nĩ one. Mwathani Ngai witũ arotũgĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtiramakania ũĩ kwĩhitha atĩa. Gũtiramakania ũĩ kwĩhitha atĩa. Ona wekĩra ta kĩnyita kĩrĩa kĩa ndibei ũgũcario na tawa, na kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno, na twakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ kwĩhitha, nĩ kũrĩ andũ moĩ kwĩhitha magoti tondũ nĩ mahakanaga. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kũraga ũira wanoragwo bũrũri ũyũ wa thakame itĩtwo na mĩaki yakĩtio, no mũkĩriganĩrwo.
mĩaki yanakio mĩciĩ-inĩ ya andũ, mĩaki yanakio makanitha-inĩ, andũ manathira na mananinwo. Bwana asifiwe sana. No daimono njũgĩ ĩkĩarahũka ĩkĩhitha na kiugo kĩa Ngai. Taririkana hĩndĩ daimono cioririe Mwathani, twĩna ũhoro ũrĩkũ witũ nawe we mũrũ wa Ngai? Kamwariganĩrwo nĩ ciaragia, cikĩhoya na ikĩheo. Daimono ikĩhoya na ikĩheo. Nĩ tũĩ ũkĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte, no tiga gũtũtũma iherero. Kũu nĩ kũhoya tũikie rũũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe, tondũ nĩcio ciarĩ mawocimeni maitonga cia itũũra rĩu. Mũndũ ũcio nĩwe warĩ wocimeni. Na tiga ũguo, Jesu Kristo nĩ akanĩtio kũgerera njĩra ya gũthiĩ Genezareti. Kĩrĩa kũrĩa kwĩ mũndũ ũtũũraga etemengaga na mahiga, na barabara ĩyo ndĩgerekaga, andũ mathiũrũkaga njĩra ndaihu mũno. Lakini Yesu ni mwanaume wa wanaume, akapitia mahali pale na akĩhonokia kĩrĩa kĩorĩte gĩikĩtio mũtitũ. Ũcio nĩwe Jesu ũrĩa njaragia ũhoro wake. Jesu ũtarĩ guoya, ũtaretigĩra daimono na cia mũtitũ. We wĩtigagĩra mũthige na ngui. Ũkĩingĩra kwa mũndũ mũciĩ ugaga nĩ ũkoragwo harĩa handĩkĩtwo fears dog, ngui njũru. We kwĩ ngui, nyitĩra ngui. Ũyũ akĩaga gwĩtigĩra daimono, mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ othe. Na wetinda gũgĩtigĩra mũndũ wĩna thuti na taidune atĩ agirie tũtigũkira na tũtigũtumia kanua gakwanĩrĩra bũrũri witũ ndũgũitangĩka thakame hĩndĩ ĩngĩ. Tumekata. Bwana asifiwe sana. Muhorie TV, muhorie makanitha, sauti iko kwa hewa. Mũndũ ũcio akĩohorwo nacio daimono cikĩharũra ũtonga wothe wa itũũra rĩu iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Cikĩharũra ũtonga wothe iria-inĩ, ciehithĩte mũtitũ, cinyagirage mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkakuo, imuhinyagĩrĩrie kuo daimono ici cindwe katika jina la Yesu Kristo. Wathirwo kuo mũthenya barigisi gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte, kiugo gĩkahinga. Bwana asifiwe sana. Gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Ũguo tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Makitesi, nĩ gũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu, nao arĩa mehayagĩra betha nĩaninũkie. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalemu ngacarĩrĩria andũ na matawa, ngaherithie andũ arĩa meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩkerete gĩkarika o gĩtina-inĩ kĩa ndibei. O acio moigaga na ngoro ciao atĩrĩ Jehova ndarĩ ũndũ mwega ona kana mũũru ageka, nĩ egwĩka ũndũ mwega, nĩ ekũhotanĩra wĩra wake. Nĩ kũrĩ ũndũ mwega Jehova egwĩka, egocithagia gĩka wega na gĩka ũũru, tondũ ũcio nĩwe Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na no tũrĩ mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV, na no tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Bishop John Gĩthirĩ. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũshare
nĩ gũ subscribe nĩ mwĩkaga wega. Ona arĩa manjĩkĩraga status-inĩ ciao kũu nĩ kũhunjia gospel. Nĩ ndĩtĩagĩra mĩtambo ĩyo yaku. Rĩrĩa wanjĩkĩra status-inĩ yaku na ũrahoera wega ndũrahoera ũru, ngenaga mũno. Ngona ũnguĩte ũguo na status yaku, ngona ndĩ mĩgongo-inĩ yanyu mũgĩthiũrũka naniĩ ũguo, ũracio njiguaga wega atĩa. Alafu aingĩ anyu nĩ atungu, ndũngĩhihinywo nĩ mahĩndĩ maya, ugai ameni. Alafu aingĩ anyu nĩ araihu, ndũngĩnoga, nĩ wakua mwanake wanyu ũrĩa mũraihu ũkamũkua agathiĩ ta arũgamĩte, mũguaga wega na ngĩra Ngai nĩ thengio. Ũndũ ũcio no nĩmenyaga arĩa manguaga matarĩ na ũndũ ngoro. Nĩ harĩa angĩ agũgũkua makoiga ndũgũtobora mũrũ wa Waithĩra nĩ ndago ngũtobora nginya ũtarĩ toro. Niĩ ndigweterera ũkome, ndatobora o hĩndĩ ĩyo mũthenya barigici. Haleluya. Alafu ndatuikanio wĩroreire, ngojea. Bwana asifiwe sana. Na ndĩragũthaitha istikithaitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Thaithia athuri, nĩ woka mũno we. Bwana asifiwe sana. Tareke ũigue thĩinĩ wa raini ya 13 Sefania 1:11 raini ya 13 tukinyie hau. Twakinyia hau rĩ tuingĩre reference-inĩ wengĩ ya Ezekiel 7, Sefania 2. Na haha raini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũtonga wao nĩ gũtahwo ũgatahwo na nyũmba ciao cianangĩke. Ti-itherũ gwaka nĩ magaka nyũmba, ugai ameni, no matigacitũra, na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ no matikanyua ndibei yayo. Semeni amen. Tareke tũgũthome mũgendi wa 14. Ithuĩ tũtiagaga mũgendi. Bwana asifiwe sana. Tuthome mũgendi wa 14. Atĩ ũtonga wao nĩ gũtahwo gatahwo na nyũmba ciao cianangĩke. Andũ makahĩtũkagĩra ho makoiga wũi kũrĩa kwarĩ kwang'ania. Ti-itherũ gwaka nĩ magaka nyũmba no matigacitũra, na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ no matikanyua ndibei yayo. Kũrĩa kwamererwo guria nĩ kwao, kũrĩa nĩ gwa mũthuri ũtetigĩrĩte Ngai woraganaga. Rũgano nĩ rũkeranagwo na mĩaka 100. Njiguaga guka wao rĩrĩa arĩ na hinya rĩ, anake makuire the aitũra, atumia ndigwa matunyirwo indo gũtunywo. Mĩaka 100 nĩ gũkeranagwo. Na guoko gwa Theophilus gũkeranagwo nĩ kwarĩ gathuri karũgamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Nĩkĩo ũrona nyũmba irio na ciĩ ngũrũ ciĩna riri wa Ngai. Haleluya. Nĩkĩo ũrona mĩgũnda ĩrĩa ya mũtungatĩri ona gũtahandĩtwo kwĩna maitĩka. Na to nĩ akũrire nĩ mũthuri mũkũrũ rĩ, athiaga akamunyoke waru kĩmwe na gũtimenyekaga kũrĩa kĩroima, agathiĩ akahĩhĩrio nĩ mũtumia wake. Bwana asifiwe sana. Makarĩa magakoma. Ũira ũcio no ũkarutwo. Haleluya. Mũthuri ũrĩa rĩ kwendekĩire mũkanyũmba akĩmĩtigania. Mũthuri ũrĩa rĩ nĩ ũndũ wa kwenda Ngai tu nĩ akwenda ingĩirwo kanitha akĩrũra nĩ mĩaka 100 tũraria ũhoro wa ĩgũka.
ng'ano nĩ ikeranagwo Jesu akorwo atakĩgĩrĩte kanitha. Haleluya. Na athuri a hĩndĩ ĩyo matiarĩ itherũ. Ahunjagĩria Kenya na tamaka tekinoronjĩ yambĩrĩirie tene, na nĩ ahotaga gũkinyĩra andũ me Saudia, andũ me Spain, nĩ ahotaga gũkinyĩra Wambui wa Mũcene, nĩ ahotaga gũkinyĩra andũ me Amerika, na makamũthikĩrĩria, makenda Ngai, makahonoka, makahunjia na kũu marĩ, kanitha wa Ngai ũkongerereka. Haleluya. Nĩ kũrĩ ũira ũkarutagwo. Nĩ wona arĩa nĩo makĩte manyũmba marĩa, matiagĩthire kũgaya kanitha, gwatũra kanitha wa Ngai, makĩĩta ũndũ ũngĩ. Nĩ ũrona maciarĩte cionje nyingĩ ũũ, nĩ ũrona mahunĩte kũhuna. Nĩ gũkeranagwo o ũrĩa gũkeranagwo. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa kwĩranagwo hĩndĩ ya Daudi na Suleimani na Jeremia na arĩa angĩ. Daudi rĩ, kwĩ hĩndĩ ariganĩirwo nĩ mũthamaki, akĩharũrũka akĩingĩra itũũra rĩa mũthĩni ũmwe, akĩoera kagondu ka mũthuri ũcio, agĩcoka akĩmũtwara mbara-inĩ harĩa caceire. Reke gathuri karĩmwo, reke karĩmwo ta rũrĩa rwa Kariũki wake arũtara, reke tũrĩmwo. Daudi agĩtigwo na mũka, agĩtũmĩrwo mũndũ wa Ngai. Ici ng'ano. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ we gũkerana gwate igũrũ rĩako, tiga guoya. To wagĩa guoya no gũkeranagwo, kau gathuri gatiarĩ guoya. Wa nĩ gũkeranagwo, ũcio mũtumia ndarĩ guoya, ũcio mũtumia ndarĩ ũrũme, nĩ gũkeranagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkeranagwo. Niĩ ndirĩ kĩndũ itangĩtiga nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai, na ndirĩ kĩndũ itangĩheana nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai, na tũtirũaga na ũthamaki wa Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩguo mwene indo. Mwathani arogocwo. Rĩu gũkeranagwo atĩrĩ nĩ tũcũkũrũ twaku. Cũcũ witũ rĩ, eĩtaga na kapitole ta Ketiwaji. Arĩ cũcũ wa guka na arĩ cũcũ wa sister ya cũcũ wa guka. Cũcũ witũ rĩ, ĩno cũcũ aĩtaga Sara Wanja, ainagĩra Ngai wiki nyũmba, na gũtirĩ kanitha, na gũtirĩ Sunday school. Nĩ gũkeranagwo. Tigai kũmaka. Nĩ gũkeranagwo. Cũcũ witũ aĩtaga Wanjirũ wa Njahĩ, na nĩ oretwo rĩmwe TV-inĩ. Niwe mwene kũrĩa kwĩna riri, niwe mwene ciana ciake nĩ iria ciĩna riri wa Ngai. Nĩ ta cũcũ wa Luka. Bwana asifiwe sana. Githĩ to mũthomaga ũhoro wake ona ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Ena rĩu ciana ciaku ta imagine rĩu cikarĩtie thĩ tũcũcũ. Ikiuga atĩ cũcũ wanyu rĩ, eĩtaga Ndamaiyũ. Akorio Ndamaiyũ nĩ nini? Ndamaiyũ nĩ nini? Ati nini? Ndamaiyũ. Ndamaiyũ nĩ nini? Hallelujah. Ndamaiyũ ni nini yo? Ati nini? Majina ingine inachekesha. Mũgathekagĩrĩrwo nginya nĩ marĩtwa. Toguo igua tukiuga haha atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Sefania, Amaria, Hezekia, Johana Mariko. Ũrĩa watiganĩirie Paũlũ rĩrĩa mũbataraga.
manyitĩrĩire